Nĩ tũrĩhirwo na ndĩhirwo 2,500 mathate nĩ MCSK nĩcio ngũnyua cai na haha thaa ici. Nĩ mĩario ya Ben Githae mũini wĩ gatũ bũrũri-inĩ agĩtarĩrio ũrĩa arahũthĩrire ciringi 2,530 thutha wa kũrĩhwo kĩgĩna gĩake kĩa mĩeri ĩna nĩcio MCSK, Prisk na Camp. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ kĩama kĩnene gĩa Kenya Copyright Board, ciama ici ithatũ irekereirie ciringi mirioni 40 kũrĩ amemba ao, makiuga mbeca iria maramũkĩrire nĩ nini gũkĩra ũrĩa marerĩgagĩrĩra. No, but this is very serious, eh? Tuheshimiane tafadhali. Unanitumia 4,000 mimi mtu natumia 4 million kwa video zangu. Wewe unaniambia nini wewe? Tafadhali MCSK, Camp, Prisk. I need my money. MCSK walinitumia 25 na 30 bob ya kutoa mpaka wakasema tumekuongezea 30 shillings ya kutoa. Thank you MCSK, whatever you are for 30 shillings. Hata mimi ningekuwa msanii hiyo singeti demoture muno. Maronire maheane gĩkĩ general distribution o mũndũ agĩkĩrio 25. Rĩu hakinya hau rĩ mũndũ aramba gũgĩkira mũndũ ũrĩa makĩnyita karũgano kau. Ndeto ĩno ĩkĩamũkĩrwo na marakara maingĩ nĩ aini nenda-inĩ cia mohoro matongoretio nĩ Khaligraph Jones kana the OG, ũndũ ũmwe na macambĩki. Ni defense wa Khaligraph Jones na Abbas Kubafu no jana walituma application, walituma nini kwa mneti. Ahũri biacara makĩria rũhonge-inĩ rwa ũkui magĩũkĩrĩra ikinya rĩrĩ makiuga mbeca icio nĩ nini mũno. Neno nĩ ĩmwe ya sekta iria irĩhaga mbeca nyingĩ kũrĩ ciama ici nĩguo metĩkĩrio kũhũra nyĩmbo ngari-inĩ. Andũ acio moka guka copyright rĩ ũgĩthii kwa gũtirĩ radio gũtirĩ ndo kinya kongerera volume ĩra kinya ndo kongerera volume na nĩ kĩara ka ũthumbũra koguo no corruption. They close your shop, they carry your stuff, and then you have to follow them. Yeah, they're not just realistic. And then their excuse nimetoka kusoma their tweet that it's because Kenyan music is not getting enough airplay. No ona kũhana ũguo kũringana na rũhonge rwa kũramata ũini bũrũri-inĩ, gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa mbere gĩa kũrĩha aini mwaka ũyũ na nĩ mekwamũkĩra mbeca ingĩ gũgĩkinyanĩria mũthia wa mwaka ũyũ. No hihi nĩ ikahingia matanya mao? Ĩno nĩ ndereti gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩrio nĩ andũ, no kĩũria kĩnene nĩ hihi nĩ gũgakinya handũ bũrũri-inĩ wa Kenya arĩa makoragwo makĩina makoragwo makĩona mbeca cia kũigana kumana na taranda ya wini wao. Andũ na Kameme TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, tagwo Jenga Wambui.